Kiugo na inyuĩ mũranjũria, mũrandũmĩra message, tũrathoma kiugo kĩrĩkũ? Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 37, na nĩ wega twĩrute nĩ tondũ Ngai ena ũndũ arenda tũikare tũgĩtaũkagwo. Kiugo gĩathiĩ na mbere koiga mũraini wa kana atĩrĩrĩ, nao ariũ arĩa angĩ a ithe makĩona atĩ ithe wao nĩ amwendete gũkĩra acio angĩ, nao magĩkĩmũthũũra na makĩremwo nĩ gũcoka kũmwarĩria na wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndungata ya Ngai, mũndũ wa Ngai, harĩa hothe ũraiguĩra kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa ariũ a nyina na ariũ a ithe, tondũ Jakubu arĩ wa atumia aingĩ, nĩ ũraririkana Jakubu nĩ arĩ na ciana cia atumia matiganĩte. Ũguo thĩinĩ wa famĩlĩ ya Jakubu, kana thĩinĩ wa Jusufu, nĩ kwarĩ na amũrũ wa ithe na nĩ kwarĩ na arĩa marĩ brother ciake. No nĩ atĩrĩrĩ, othe nĩ famĩlĩ ĩmwe, no nĩ kũrĩ hĩndĩ makinyire makĩona atĩrĩrĩ, ithe nĩ endete Jusufu. Na hĩndĩ ĩrĩa monire Jusufu nake nĩ endetwo nĩ ithe, kiugo kĩatwĩra atĩrĩrĩ, makĩmũthũra na makĩremwo nĩ gũcoka kũmwarĩria wega. Hau tũrarutwo atĩa? Ngai akwenda no nginya thĩ ĩgĩe ũthũ nawe. Amen. Ngai angĩkwenda, tareke tũgerekanie Jakubu na Ngai, nĩ tondũ ciana ici ciothe nĩ ciake na Ngai nĩ enda Jusufu, no amũrũ wa nyina-rĩ, nĩ makĩrĩrĩria kũmũthura na maremwo nĩ kũmwarĩria wega, na ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ tu, no nĩ tondũ nĩ mona ithe nĩ amendete. Ũngĩendwo nĩ Ngai, thĩ no nginya ĩkũmene. Ũngĩikara kwa Ngai, no nginya thĩ ĩgũhutatĩre, no nginya thĩ ĩkweherere. Ona arĩa mũciaranĩirwo nao magakinya handũ makahana ta marakũhutatĩra, no ti kwenda, nĩ wamũro ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ mwamũre. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ wega gwĩtaũkwo, nĩ wega kwĩmenya, ĩ niĩ ngoragwo ndĩna ũndũ ũrĩkũ maitho-inĩ ma Ngai? Mwathani endaga atĩa naniĩ? Mwathani endaga atĩa na mũtũrĩre wakwa? Tondũ andũ aingĩ marathĩnĩka na maragiĩka tondũ matirĩ mamenya mũbango wao na Ngai, na maũndũ mangĩ nĩ mokaga tũgathiĩ tũkĩhĩtũkĩra tũtiramenya, tũtiretaũkwo, no igakorwo no njĩra cia Ngai aratũgeria ũguo, atũgeria ũguo o etereire gũgatwĩguũrĩria, o atwegeteire tũgakinyanĩra ta ũrĩa we Ngai endaga. Ariũ a nyina makĩmũthura na makĩremwo nĩ gũcoka kũmwarĩria wega. Ngai angĩkũrathima, thĩ ndũgecirie nĩ gũkwarĩria wega, nĩ gũthũra ĩgũthũraga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nake Jusufu akĩrota kĩroto, twĩ mũraini wa gatano. Nake Jusufu akĩrota kĩroto akĩhe ariũ a ithe, nake Jusufu akĩrota kĩroto akĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo, nao magĩkĩrĩrĩria kũmũthũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Andũ nĩ andũ, andũ mekaga ta andũ, andũ marĩkagia ta andũ, o tiga we akorwo wĩna roho wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũtukũ ũcio rĩ, no igua nĩ maramũthũrire na mararemwo nĩ kũmwarĩria wega, no ũtukũ ũcio rĩ, akĩrota kĩroto na akĩmera. Na hĩndĩ ĩrĩa amerire ũhoro wa kĩroto, nĩ ndũngĩthondekera kĩroto nĩ kiumaga kwĩ Ngai agĩkorwo nĩ ũikarĩte thĩinĩ wa Ngai na gĩgakinyanĩra thĩinĩ waku kuma o ta ũrĩa roho wa Ngai akĩenda. Na koguo akĩmahe kĩroto, ndamaheage na ũndũ ũngĩ, ndamaheage na thugundo, ndamaheage na mwĩtũgĩrio, ndamaheage na mwĩtĩo, amaheaga kĩroto tondũ nĩ arotire. Gũtirĩ andũ me hakuhĩ nake, aya no a mũrũ wa nyina, aya no aciari ake. Ũguo akĩmera, ameraga iyũrĩtwo nĩ thayũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Maikĩrĩria kũmũthũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kĩroto kĩa Jusufu kĩongereire rũthũro tondũ wa gũkorwo Ngai nĩ amwendete. Amen. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ Jakubu, Jusufu ekwendwo nĩ ithe, na rĩu ningĩ nĩ kuoneka ũndũ ũngĩ, Jusufu ekwendwo nginya nĩ Ngai. Akageraga thĩinĩ wake ũtukũ akomete, akamwĩguũragĩria na njĩra ya iroto. Kaba kwendwo nĩ Ngai, ndungata ya Ngai. Kĩo gĩathiĩ na mbere ikoiga atĩrĩrĩ, agĩkĩmera atĩrĩrĩ, tathikĩrĩriai ndamũthaitha tathikĩrĩriai ndamũthaitha kĩroto gĩkĩ ndotete. Atĩrĩrĩ, nĩ kuona nĩ kuoha tũrohaga itĩĩa cia ngano tũrĩ mũgũnda, na atĩrĩrĩ, gĩtĩĩa gĩakwa kĩrehanda na igũrũ, nacio itĩĩa cianyu-rĩ, irathiũrũrũkĩria gĩakwa na mbarĩ ciothe, irakĩinamĩrĩra. Haleluya! Irakĩinamĩrĩra, ikĩnyihĩirie. Gĩkĩ kĩarĩ kĩroto, mũndũ wa Ngai. Jusufu nĩ kwĩrota erotera na ti gũthonda athondekete ũrĩa akarota. No ũkorwo na Jusufu ndamenyaga iroto nĩ kĩ. Tũrerwo akĩrĩ wa mĩaka 17. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Akĩ nĩ kuoha tũkuoha itĩa cia ngano, ona no korwo gũtiarĩ ngano na ndamenyaga nĩ atĩa, no kĩroto gĩgĩgĩũka ta kĩu nyikinyagĩrĩrwo ndungata ya Ngai, ũkarota ũkarigwo mwathani ekwendaga gũkũruta atĩa. Ona ũmũthĩ kũrĩ marotete na mararigwo mwathani arenda kũmaruta atĩa, na nĩ wega tondũ wa kĩroto kiumĩte harĩ Ngai, hĩndĩ ĩrĩa gĩataũrwo nĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa Ngai, nĩ kĩrehaga thayũ, nĩ kĩrehaga ũhotani, nĩ kĩrehaga muoyo, nĩ kĩrehaga kĩrĩgĩrĩro. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Akĩmera nĩ kũrota ndarota tũkĩoha itĩĩa cia ngano. Haleluya. Na niĩ gĩakwa rĩ kĩhanda kĩarũgama, nacio itĩĩa cianyu rĩ ciarigicĩria na ciakĩinamĩrĩra. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Aha, tũrĩ mũgũnda na atĩrĩrĩ itĩĩa gĩakwa rĩ kĩhanda. Amen. Nĩ Ngai ũtũmaga ũthamaki wĩhande, nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ magĩrĩre na igũrũ. Aha, nacio itĩĩa cianyu rĩ irathiũrũrũkĩria gĩakwa na mbarĩ ciothe, irakĩinamĩrĩra, irakĩnyihĩria. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai angĩkwenda, Ngai akĩrũgamia gĩtĩĩa gĩaku, itĩĩa icio ingĩ ciothe no nginya ikainamĩrĩra gĩtĩĩa gĩkĩ kĩhandire, tondũ gĩtinehanda tondũ wakĩo kĩene, gĩtinehanda tondũ wa hinya wakĩo, gĩtinehanda tondũ wa ũgĩ wakĩo, no kĩrehanda tondũ Jehova Ngai nĩ akĩhandĩte. Amen. Tarekei tũingĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre, tarekei tũingĩre thĩinĩ wa mũciĩ. Gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ gĩtĩĩa gĩkoragwo kĩhandĩtwo nĩ Ngai, nĩgetha itĩĩa ici ingĩ ciothe igakĩinamĩrĩra. Nakĩo kĩrĩa kĩhandĩtwo nĩ Ngai gĩtingĩtĩĩa ona gĩtingĩtũgĩria, tondũ Jehova Ngai mwene hinya nĩwe ũkĩrũgamĩtie na agakĩhanda. Na gĩtĩĩa kĩu kĩhandagwo thĩinĩ wa mũciĩ wanyu, kana thĩinĩ wa itũũra rĩanyu, kana thĩinĩ wa bũrũri, kana thĩinĩ wa kũrĩa guothe ũkoragwo, gĩkoragwo kĩhandĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũteithio wa mũciĩ ũcio wanyu, nĩ tondũ wa ũteithio wa itũũra rĩu rĩanyu, nĩ tondũ wa ũteithio wa bũrũri ũyũ witũ. Gĩtĩĩa kĩa Jusufu gĩkĩrũgama. Gĩtĩĩa gĩaku kĩarũgama rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũtirĩ kĩgiria gĩkagiria itĩĩa icio ingĩ ikĩinamĩrĩre na njĩra ĩmwe kana na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kaba kwendwo nĩ Ngai, kaba kwendwo nĩ Ngai, andũ a Ngai, kaba kũigua uge wa Ngai, kaba gwĩthurĩra Ngai atũre thĩinĩ waku, we ũtũmaga itĩĩa cirũgame. Nao ariũ a ithe magĩkĩmũria atĩrĩrĩ, anga gũthamaka, anga gũthamaka waya gũtũthamakĩra we, ona kana ũgagĩtwatha? Magĩkĩrĩrĩria kũmũthũra. Haleluya. Magĩkĩrĩria kũmũthũra nĩ ũndũ wa iroto ciake. Amen. Nĩ mataũra na ũrĩa mataũrire ngũgoca Ngai, tondũ ũguo noguo kwarĩ, tondũ mamũririe atĩrĩrĩ, anga nĩ tũgagĩkũinamĩrĩra, anga nĩ ũgagĩkĩrĩrĩria gũgĩtwatha? No ũndũ ũyũ rĩ, Jusufu ecirĩtie kĩte wega rĩ, ndwarehire gĩkeno kũrĩ andũ a thĩ, ndwarehire gĩkeno kũrĩ a mũrũ wa nyina. Ndungata ya Ngai, Ngai akwamũra, Ngai akũrathima. Thĩ ndĩrĩ hĩndĩ rĩkwenda, andũ matirĩ hĩndĩ marĩkwenda, no harĩ hitho ĩmwe, ndungata ya Ngai, kĩrĩrĩria gũtũra ũtuĩte Jehova igai rĩaku, kĩrĩrĩria gũtuĩka gũtũra ũtuĩte Jehova hinya waku, tondũ ũteithio waku ndũngiumire, ũteithio wa Jusufu ndũngĩoimire kũrĩ a mũrũ wa nyina, no ũteithio wa Jusufu warĩ arore maitho na igũrũ, nĩgetha ũteithio wake ũtũre umaga kwĩ Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Andũ arĩa mamũrĩtwo nayo thurĩtwo nĩ Ngai, we mwĩhoki Ngai, Ngai nĩ agakinyiria kiugo atĩrĩrĩ, nĩgetha maandĩko makahinga na magakinyanĩra. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mehokaga mũndũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkia kwamũrwo na magĩa ndundu na ngwatanĩro na Ngai, ona harĩa hothe ũranjiguĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega gũtua Jehova mwĩhoko, nĩ wega gũtua Jehova hinya waku, thengia andũ arĩa mũkoragwo mwĩ nao ona arĩa marĩ anyu. Tondũ korwo Jusufu ehokete ya mũrũ wa nyina atĩ nĩ mekũmũteithia gũgatirĩrĩra kĩroto gĩake na kĩoneki gĩake, ũguo tiguo kũngĩakinyanĩrire. Andũ a Ngai, kĩo gĩathiĩ na mbere kuiga atĩrĩrĩ, makĩria kũmũthũra na nĩ ũndũ wa ndeto icio aragia, icio ndeto aragia. Haleluya! Na nĩ ũndũ wa ndeto icio aragia. Ningĩ kĩroto, ningĩ akĩrota kĩroto kĩngĩ, agĩkĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo, akiuga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, rĩu ndĩkũrota kĩroto kĩngĩ o nakĩo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Onai mũndũ ũtarĩ na ngoro ya ũru, onai mwana ũrarota o agoka kũrĩa mũrũ wa nyina, agoka rĩrĩ maranyuaga cai, akamera, "Baba, ndarota ũtukũ. My brother, ndarota ũtukũ." No nĩ atĩrĩrĩ, Jusufu ndamenyaga atĩ ũrĩa aramera arakĩrĩrĩria kũrota noguo makĩragĩrĩria kũmũthũra. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ Ngai ndatĩririe kĩroto, Ngai ndatĩragia iroto thĩinĩ wa Jusufu, ona makĩrĩrĩria kũmũthũra, ona makĩrĩrĩria kũmwamũka na kũmũmena. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Iroto cioimaga kwĩ Ngai, itioimaga kũrĩ andũ ao, itioimaga kũrĩ a mũrũ wa nyina. Nĩ wega ũmenye kĩrĩa ũrutaga he Ngai, tondũ itita kĩrĩa ũngĩruta kũrĩ andũ anyu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gĩagĩthĩ na mbere kuiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, rĩrĩ riũa-rĩ na mweri-rĩ na njata-rĩ 11-rĩ ikĩnyinamĩrĩra, cienyihirie, ikĩnyinamĩrĩra, cienyihirie, cienyihirie, yani cienyihirie Jusufu we mwene. Mũraini wa 10 ũkoiga atĩrĩrĩ, nake Jusufu akĩra ithe ona ariũ a ithe ũhoro wakĩo. Amen. Ũguo nĩ ahetwo nginya ũhoro wa gũgĩtaũra, akĩra ũhoro wa, akĩmera ũhoro wa kĩroto na akĩmera ũhoro wakĩo. Nake ithe akuga atĩa? Ithe agĩkĩmũkania akĩmũũria atĩrĩrĩ, "Kaĩ kĩroto kĩu ũrotete rĩ gĩgĩtariĩ atĩa?" Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. "Anga niĩ na nyũkwa na ariũ a thoguo twaya gũgakũinamĩrĩra we?" Amen. "Kaĩ kĩroto gĩkĩ ũrotete rĩ, kaĩ gĩgĩtariĩ atĩa, Jusufu? Anga niĩ rĩ, na niĩ ngũciarĩte rĩ, twĩ na nyũkwa rĩ, na ariũ a nyũkwa marĩ o haha rĩ, na nĩ wanga kũrũgũkĩra rĩ, anga twae gũgakũinamĩrĩra?" Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩka Ngai ageraga, njĩra iria Ngai ageraga, andũ a Ngai. Na nĩ wega nginya tũhoyagĩre iroto, tondũ ingĩ ciũkaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magatũkora thutha-inĩ, nĩ tondũ wa njĩra iria Ngai endaga gũtũgeria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Akĩona riũa, akĩona mweri, akĩona njata ciothe igĩthiĩ he Jusufu na ikĩmũinamĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo riũa rĩataũkĩkaga Isiraeli, kana nĩwe Jakubu, na mweri wataũkĩkaga nyina, naguo njata ciataũkĩkaga a mũrũ wa nyina. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ariũ a ithe rĩ magĩkĩmũiguĩra ũiru, no rĩrĩ, ithe agĩtũra aigĩte kiugo kĩu ngoro. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hena ũndũ woka na wacenjia, tondũ a mũrũ wa nyina matirĩ hĩndĩ maramwendera wega, a mũrũ wa nyina marathiĩ na mbere kũmũiguĩra wĩru, no he hitho yagĩa na ithe, tondũ maandĩko moiga atĩrĩrĩ, ithe agĩtũra aigĩte ũhoro ũcio ngoro. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo ithe agĩtũra na ũhoro ũcio na akĩũiga. Nĩ athuri maigaga, makindĩrĩka, makaiga maũndũ wega mũno, makamenya mwana ũyũ wakwa he kaũndũ anjĩrĩte hĩndĩ, na mwana wakwa he kiugo aigire. Ithe agĩtũra, aya angĩ no rũmena, aya angĩ no thugunda, no ithe agĩtũra aigĩte ũhoro ũcio ngoro. Haleluya! No ta ũrĩa nake Ngai atũrĩte aigĩte ũhoro wa Jusufu ngoro-inĩ yake o nginya gũgakinyanĩra ta ũrĩa endaga igũrũ rĩa Jusufu. Kwĩna ũndũ ũkoragwo Ngai aigĩte ngoro-inĩ yake nĩ tondũ waku. Na nĩ atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, tiga gũteta, tiga gũcaya, tiga kũrĩra. Thengia kĩeha gĩkume ngoro, tondũ kĩrĩa ũigĩirwo ngoro-inĩ ya Ngai no gĩrĩkinyanĩra. Bata nĩwe ũikare ta ũrĩa Jusufu tũrathiĩ na mbere kuona aikarĩte. Mũraini wa 12 ũkoiga atĩrĩrĩ, Ningĩ ariũ a ithe rĩ magĩgĩthiĩ kũrĩithia mbũri cia ithe wao mwena wa Shekemu. Nake Isiraeli akĩra Jusufu atĩrĩrĩ, githĩ ariũ a thoguo matirarĩithia mbũri Shekemu? Ta gĩũkĩre, ta gĩũkĩre ngũtũme kũrĩ o. Nake Jusufu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩrĩ, ĩ niĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ, ĩ niĩ ũyũ, Nake Jusufu agĩkĩmũcokeria akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ haha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Jusufu tũrona arĩ mwathĩki o kuma kũrĩ aciari, o kuma kũrĩ andũ ao, arĩ mwĩnyihia. Atũmwo arĩa acokeria mũciari wake oro wega, ĩ niĩ ũyũ baba, mũndũ wĩ ngoro ya kwĩnyihia, mũndũ wĩ ngoro ya kwenda thayũ, mũndũ wĩ ngoro ya kũhehenjeka, na kũrĩa aratũmwo kũrĩ o rĩ, nĩ tũkũiguana, nĩ tũkũrwo nĩ maandĩko. Isiraeli agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩra ũkarore kana ariũ a thoguo makĩrĩ makĩrĩ o ahoro, o na kana mbũri nacio ikĩrĩ oho, ũcoke ũhe ũhoro. Agĩkĩmũrekia, nake agĩkiuma kũu agĩtuamba-inĩ kĩa Hebroni agĩkinya Shekemu. Nĩ tũrona wega Jusufu nĩ athĩka nĩ tondũ wa ithe, na rĩu nĩ tũrona wega atĩ agĩkĩoya njĩra na agĩgĩthiĩ, na hĩndĩ ĩrĩa athiaga rĩ, agĩkinya o kũrĩa Shekemu. Na Shekemu tũrona athiaga kũrora amũrũ a nyina na amũrũ a ithe, nĩ tondũ Shekemu nĩkuo marĩithagia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩkuo marĩithagia. Kiugo gĩathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩkĩmũkora agĩcanga kũu werũ-inĩ. Ui, Ngai arotũteithia. Jusufu akinya kũrĩa Shekemu na athiĩ kũmarora, akĩanjia gũcanga. Arathĩnĩka nĩkĩ? Aracanga werũ-inĩ nĩkĩ? O agĩcaria mũrũ wa nyina, o akĩenda gwathĩkĩra ithe, tondũ no arĩ na wendo. Mũrũ wa maitũ mahana atĩa? No nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ igongona, kwĩ na ũndũ warĩ thĩinĩ wa Jusufu ũtataũkĩkĩte. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe arona nĩ anjia gũcanga werũ-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ werũ ũminaga atĩa? Werũ ũminaga mathĩna matiganĩte. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa acangaga werũ-inĩ, hitho-inĩ ya Roho Mũtheru, nĩ aguragĩrio mathĩna marĩa akona. Isiraeli me werũ-inĩ monire mathĩna maingĩ mũno, andũ a Ngai. No Jehova arĩ o Ngai wao, Jehova Ngai arĩ o mwĩhoko wao. Ngai ekĩre kahinda inini Jusufu acange kũu werũ-inĩ. Kiugo gĩathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, aha. Na mũndũ ũmwe agĩkĩmũkora agĩcanga kũu werũ-inĩ, agĩkĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũracaria? Amen. No nĩ atĩrĩrĩ, e kũu werũ-inĩ rĩ, hakiumĩra mũndũ akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũracaria? Ona ũngĩgatonya werũ-inĩ, Ngai ndakanage gũgũtũmĩra mũraika wa gũkuonereria njĩra. Werũ-inĩ ũrĩa tũratonya ũmũthĩ ti werũ ũrĩa twĩciragia wa kũrĩa tũiguaga kwĩ mawerũ manene, no nĩ kũrĩ werũ tũtonyaga wa mathĩna matiganĩte, wa mathĩna ma wĩra, wa mathĩna ma mĩciĩ, wa mathĩna ma mũtũrĩre. Kwĩ werũ wa mĩrimũ, kwĩ werũ wa kwaga thayũ, kwĩ werũ wa kwaga gĩkeno. Wĩna mũciĩ nĩ waheirwo, no ndũrĩ gĩkeno ũgĩaga nakĩo, ndũrĩ thayũ ũgĩaga naguo, ndũrĩ hinya ũgĩaga naguo. Ũhana nginya angĩ nĩ kwĩrira marerira. No nĩ atĩrĩrĩ, wĩ werũ-inĩ ũcio rĩ, ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai arogũtũngia mũraika, tondũ mũndũ ũyũ Jusufu atũnganire nake ahanire tarĩ mũraika atũmĩrwo nĩ Jehova amũtongorie. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũndũ ũyũ oimĩte kũ kũu werũ-inĩ? Ĩ nĩ wĩragia maũndũ mangĩ ndungata cia Ngai. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩkĩmũkora agĩcanga kũu werũ-inĩ, agĩkĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũracaria? Haleluya. Jusufu agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ariũ a awa ndĩracaria, ta njĩra harĩa mekũrĩithia. Nake mũndũ ũcio agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mathiĩ mathenga haha, tondũ ndaigua makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ Dathani, nĩ tũthiĩ Dothani. Jusufu agĩkĩrũmĩrĩra ariũ a ithe akĩmakora kũu Dothani. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ta reke twĩcirie hanini ũhoro wa mũndũ warĩ kũu werũ-inĩ. Werũ-inĩ kwarĩ gwa kũrĩithio, na andũ nĩ mathiaga o ũrĩithio. Tũtikwenda kuga kana nake akĩrĩ o ũrĩithio-inĩ, no Ngai akĩreka magomane oro kũu werũ-inĩ. Werũ wothe ũgakorwo, tondũ mawerũ nĩ maingĩ, mawerũ marĩa twĩ namo rĩu nĩ maingĩ. Twĩ thĩinĩ wa werũ wa mawerũ nĩ maingĩ. Twĩ thĩinĩ wa werũ nĩ mũnene ũyũ. No nĩ atĩrĩrĩ, werũ ũrĩa ũrĩ tiguo ũcio neighbor yaku arĩ. Werũ ũrĩa neighbor yaku arĩ tiguo niĩ rĩngĩ ndĩ, na Ngai nĩ mwega tondũ wa ũhotani wake. No nĩ atĩrĩrĩ, arĩa mehokaga Ngai na makaga ũru ngoro, toguo Jusufu athiaga atarĩ na ũru na ngoro. Ndamũrathĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ harĩ mũraika mũharĩrĩrie nĩgetha agomane nawe, nĩgetha atuĩke ũteithio waku. Mũndũ ũyũ atuĩkire ũteithio wa Jusufu. Mũndũ ũyũ nĩwe wateithirie Jusufu kũmwĩrĩra kũrĩa amũrũ a nyina marĩ, na arathiĩ atarĩ na ũru wa ngoro. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, Ngai arotũtũmĩra mũraika wa gũtuonereria ũhotani na ũtoria na thayũ na kĩrĩgĩrĩro, tondũ Jehova e hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩgathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, nao magĩkĩmuona e haraya, na atanamakuhĩrĩria-rĩ, makĩmũcirĩra makiuga mamũũrage. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Magĩkĩmuona e haraya. Nĩ werũ-inĩ, nĩ kũndũ gũtarĩ na mĩtĩ kana mũtĩ, werũ-inĩ nĩ wakĩona ũguo nĩ ũkuoneka ũrĩ o haraya. Ta taũkwo ũndũ ũngĩ, ndungata ya Ngai, thũ yaku nĩ ĩkuonagĩra kũraya mũno, tondũ he roho onaguo ũmĩteithagia kũmenya kĩrĩa ũgatuĩka. Ũguo ĩgeragia gũkũhĩta, ĩgeragia gũgwagithia thayũ, ĩgeragia kũraga cioneki ĩrĩ o kũu kũraihu, no we ndũkoragwo ũkĩmenya, ndũkoragwo ũgĩtaũkwo. No nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe, Jehova Ngai mwĩkĩri wa cioneki na maũndũ marĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku-rĩ, nĩwe mũnene wa ita. Amen. Makĩona Jusufu e haraya, tondũ nĩ kũndũ werũ-inĩ, makĩmuona e haraya agĩũka. Na hĩndĩ ĩrĩa makĩmuonire haraya rĩ, kĩo gĩthiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ, aha, na atanakuhĩrĩria rĩ, makĩmũcirĩra makiuga mamũrage. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na atanakuhĩrĩria, cira nĩ wacirĩtwo na ũgatuo, na cira watuĩrĩirwo Jusufu oragwo. Nĩ ngũgoca Ngai. Amen, haleluya. Magĩkĩrera, magĩkĩaranĩria makiuga atĩrĩrĩ, onei mũnene wa iroto nĩ agiũkire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũyũ woka kũmarora aiyũrĩtwo nĩ thayũ, ũyũ woka kũmarora atarĩ na ũru. Makĩaria me kũraihu, onai mũnene wa iroto nĩ okĩte. No hitho-inĩ ũmenye ti itherũ, kĩu mamũnyũrũragia, kĩu mamwĩtaga, arĩ mũnene wa iroto. Andũ no makũnyũrũrie na magwĩte marĩtwa marĩa mangĩenda, no matiramenya marĩtwa macio maragwĩta wĩ makĩria mamo watũria wega wa Ngai thĩinĩ waku. Ndungata cia Ngai makĩmwĩta mũnene wa iroto, na nĩ ma matiarotaga, no Jusufu nĩ warotaga. Ũguo kũngĩarorirwo mũnene wa kĩroto nĩ Jusufu. Ririkana ndungata cia Ngai moire Mwathani Jesu makĩmwandĩka ũyũ nĩwe mũthamaki wa Yahudi. Hĩndĩ ĩrĩa macokire gũtaũkwo, makiuga atĩrĩrĩ, tũtingĩandĩka ũyũ nĩwe mũthamaki wa Yahudi, tũngĩandĩka nĩ kuga aroigaga nĩwe mũthamaki wa Yahudi. No nĩ ngũgatha Ngai tondũ mũtui wa cira oigire ndandĩka-rĩ, nĩ ndandĩka, tondũ arĩ makĩria ma mũthamaki. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Andũ manakũnyũrũria akauga nyina witũ nĩyo nĩoka, makauga ithe witũ nĩyo nĩoka, makauga gĩtonga nĩ gĩoka. Wĩ makĩria ma ũguo monaga watũra harĩ Ngai, na nĩ gũkahoteka na gũkinyanĩrĩke tondũ wa Jehova Ngai. Ndũkamake nĩ ũrĩa wonekaga ihinda rĩrĩ. Jusufu aroneka mũndũ ũngĩcirĩrwo, Jusufu aroneka mũndũ ũracirĩrwo nginya kũragwo, tondũ mũndũ nĩ mũndũ, na mũndũ ndarĩ akinyanĩra wega ta ũrĩa Ngai endaga. Ngai arotũteithia o tiga we ngĩkorwo wĩna roho wa Ngai. Andũ matũrĩte na maũiru, andũ matũrĩte na thiri cia mũthemba, andũ matũrĩte mategũkwendera wega. We wĩhokete Ngai, nĩwe ndĩrarĩria. Ndũkae kũmaka nĩkĩ kĩthiaga na mbere mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩrĩa kĩna bata, mũndũ wa Ngai, nĩwe kũrũmia wamũro ũrĩa Ngai akwamũrĩte, nĩwe kũrũmia Ngai ũrĩa mwene muoyo waku, nĩwe kũrũmia Ngai ũrĩa ũgakinyanĩria ta ũrĩa akũmbĩte ũgakinyanĩria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thiania mbere tukiuga atĩrĩrĩ, magĩcira mamũrage. Magĩkĩaranĩria makiuga atĩrĩrĩ, onai mũnene wa iroto nĩ agĩũkire. Rĩu rĩ, kĩrekei tũmũrage, tũmũikie irima rĩmwe rĩa marima maya, tũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte, tũgakĩona ũrĩa iroto ciake, igakinya. Haleluya. Thĩna nĩ kĩroto, thĩna nĩ maũndũ, ona ti thĩna, ti muoyo waku, nĩ maũndũ marĩa Ngai enda, maũndũ marĩa maũndũ marĩa waririe, tondũ rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya na wathani wa gũgatuĩka kĩrĩa waragia waikara harĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai wĩkagĩra ciugo icio waragia rĩ, Ngai nĩ okaga ciĩkĩra muoyo, igatũra cigĩkĩte mbere ya Ngai, nĩgetha mũthĩ ũmwe gũkahoteka na gũkinyanĩre ta ũrĩa Ngai endaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Magĩkĩrĩkanĩra mamũrage, na maroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tuone ũrĩa iroto icio ciake igakinya. Andũ manageria kũraga iroto ciaku, andũ manageria kũraga cioneki ciaku, andũ manageria kũraga ciĩrĩgĩrĩro ciaku, moĩ kana matoĩ, na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe, Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, kĩrĩa arathimĩte, kĩrĩa amũrĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩruma. Kaba mwena wa Ngai, kaba kwĩhoka Ngai, kaba gũtua Ngai gĩtugĩ. Watua gwĩtirania, ũgetirania nake. Watua kwĩnyitĩrĩra, ũkenyitĩrĩra we. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na wetirania na andũ, na wehoka andũ, na wehoka mũndũ, arĩkagia oro ta mũndũ, o tiga ũrĩa wĩna roho wa Ngai, o ũrĩa wĩna ngoro ya tha, o ũrĩa wĩna ngoro ya gũcayanĩra, o ũrĩa wĩna ngoro ya thayũ. Jehova Ngai arotũteithia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Aha. Nake Rubeni aigua ũhoro ũcio, nake Rubeni aigua ũhoro ũcio rĩ, akĩmũhonokia harĩ moko mao. Nake Rubeni aigua ũhoro ũcio, agĩkĩmũhonokia harĩ moko mao, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũtigei kũmũraga, nĩ tũtigei kũmũruta muoyo. Ĩĩ, thengio nĩ tondũ wa roho wa Rubeni, thengio nĩ tondũ wa ngoro ya Ruben, roho wa Rubeni na ngoro ya Rubeni ĩrĩa ũrathimwo. Kiugo gĩathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Rubeni akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gũita thakame, mũikie irima rĩrĩ rĩ haha werũ-inĩ, no ti wega mũmũhutie na moko manyu. Nake oigire ũguo nĩgetha amũhonokie, amũrute moko-inĩ mao, amũcokie ha amũcokerie ithe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya. Ruben, Ruben, Ruben akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, akĩmũhonokia, akĩhonokia Jusufu na njĩra ya mĩario, na njĩra ya ciugo. Roho wa Ngai ũrĩa thĩinĩ wa Ruben, no Ruben ndamenyaga, akĩmera, tigai kũmũraga, tigai kũmũreka moko manyu mamũite thakame, rekei tũmũikie irima-inĩ. No hitho-inĩ, ngoro-inĩ ya Ruben endaga atĩrĩrĩ, marĩkia kũmũikia irima-inĩ rĩ, Ruben acoke, acoke na njĩra ĩngĩ ĩtoyo, nĩguo aroiga oke amũiyĩre, amũcokie harĩ ithe. Ngai arogocwo. Rĩrĩa rĩothe gũtũra ũthugundagĩrwo ũru, ndahoya hatikanage roho wa Ruben, nĩgetha ihonokero rĩaku rĩgerio njĩra ngoro-inĩ ya Ruben, rĩgerio ngoro-inĩ ya Ruben, nĩgetha ũhonoke na ũtũre muoyo o nginya ũkarĩkĩria ta ũrĩa Ngai endaga. Ndagoca Ngai, nĩ ngũgũtĩĩa Ngai, we watũmĩte Rubeni agĩe ho, we watũmĩte Rubeni akorwo na ngoro ta ĩyo, we ũtũmĩte Rubeni ecirie meciria makĩrũkanĩte na ma andũ acio angĩ, watũmĩte Rubeni ecirie meciria makĩrũkanĩte na ma mũrũ wa nyina na ma mũrũ wa ithe, watũmĩte ngoro ya Rubeni ĩgĩe na ũhoro wa gũtũria muoyo kĩrĩa ũwendete gĩtũre. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na okorwo twagĩa na ũmenyo, nĩgetha kĩrĩa Ngai amũrĩte gĩtũre, tũgĩtũrie. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Aha. Kĩo gĩathiĩ na mbere kĩoiga atĩrĩrĩ, nake Ruben atĩ akĩmũhonokia na njĩra ya gũkĩra, nĩgetha amũcokerie harĩ ithe. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ Jusufu akinya harĩ ariũ a ithe, nake Jusufu akinya harĩ ariũ a ithe, magĩkĩmwaũra kanjũ wake, na kanjũ ũcio wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ ũcio ehumbĩte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Makĩaũra Jusufu kanjũ, na kanjũ ũcio nginya warĩ wa rangi, magĩkĩmwaũra, yani makĩmwaũra riri, makĩmwaũra wega ũrĩa ahumbĩtwo, tondũ nguo ĩno yahumbĩtwo Jusufu nĩ kũringana na ũrĩa ngoro ya Jusufu yaikarĩte. Ngai endaga kuonania ũrĩa ngoro ya Jusufu ĩthaka maitho-inĩ make. Ũguo na ithe akĩmũtumithĩria nguo ĩno ndataũkagwo, tondũ yarĩ ngũrani na iria ingĩ. Nayo ngĩrora ngoro ya Jusufu yarĩ ngũrani na ngoro iria ingĩ, ndieciranagĩria ũru. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, magĩkĩmwaũra nguo ĩyo. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ matiahotire kwaũra ĩrĩa yarĩ ngoro. Amen, haleluya, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kĩo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, makĩmwaũra kanjũ wake, na kanjũ ũcio wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ ũcio ehumbĩte, magĩkĩmũnyita makĩmũikia irima-inĩ, magĩkĩmũnyita makĩmũikia irima, narĩo irima rĩu rĩ rĩarĩ itheri, rĩtiarĩ maĩ thĩinĩ. Amen, haleluya, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ĩ gũtikĩrĩ Ngai mũnene, ĩ gũtikĩrĩ Ngai kĩhoti, ĩ gũtikĩrĩ Ngai ũtũraga. Makĩmwaũra kanjũ, magĩcoka makĩmũnyita makĩmũikia irima. Haleluya. Matiamenyaga atĩrĩrĩ, maĩ nĩ mahũĩte. No ũndũ ũcio ũkiuga atĩ, kiugo gĩkiuga atĩrĩrĩ, maĩ nĩ mahũĩte. Nĩ handũ maĩ mangĩhũa hatigagwo ndoro. Ũguo Jusufu ona agĩkinya thĩ rĩ, kana harĩa mamũkinyĩtie rĩ, ti atĩ akorire ihiga, akorete gatoro kega kana tarĩ mũkondoro. Hau mamũikĩtie, hau mamũkinyĩtie, ihonokero rĩgĩkorwo rĩathondeketwo. Ngai akahũithia maĩ mbere ya Jusufu akinyĩte irima. Ndahoya ũndũ ũmwe, ndungata cia Ngai, Ngai arohũithagia ũru mbere ya we ũkinyĩte ũru-inĩ. Nĩwanyita? Roho wa Ngai nĩ aratũiguĩrĩria ũndũ ũngĩ. Ngai arohũithagia kũrĩa tũbangagĩrwo ũru rĩ, Ngai agakorwo kũu nĩ aninire ũru. Tũgĩkinya kuo ithuĩ rĩ, tũgakora nĩ thayũ. No atũikia rĩ, agũikia rĩ, megũikagia nĩgetha ũthire. No nĩ tondũ wa kwĩhoka na kwĩrĩgĩrĩra Ngai rĩ, ũgĩkinya kuo rĩ, ũgakora nĩ ũhotani. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa magegania, ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wĩna hinya, ũhoro ũyũ wĩna ũndũ ũrenda gũtũruta. Ũhoro ũyũ kwĩ ngoro ĩrĩa ĩrawĩrekereria. Ndiramenya ngoro yaku ĩkinyĩtio ha, ngiramenya ngoro yaku ĩroretio ha, ndiramenya andũ aya metagwo andũ magũkinyagia ha. No nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe, ndungata ya Ngai, wĩna kĩndũ wĩna kĩo, wĩna ũndũ Ngai endaga thĩinĩ waku nawe, atĩ no gũtũra ũtũraga ũtarĩ na ũru na mũndũ. Na nĩ wega gũtũra ta Jusufu, tondũ Jusufu maũndũ maya mekĩkire nĩgetha ũmũthĩ twĩrutage namo na wĩhoere kũgĩa na ngoro ta ya Jusufu. No nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩgiria gĩkagiria ũrĩa Ngai agũthondekete, ũrĩa Ngai agũkinyanĩirie. Twega, nĩ wega gũtũra ũtarĩ na ũru. Reke andũ magĩage na ũru nawe, no we ndũrĩ na ũru nao. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kwae kuoneka ngoro ta ĩno, ĩkwae kuoneka ngoro ta ĩno, atĩ andũ nĩo mena ũru nawe, no we ndũrĩ ũru na mũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, tondũ we nĩũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na thayũ. Ngai twaromũrathima na aromwĩka wega. Ũhoro nĩ tũgathiĩ na mbere naguo mũthenya wa rũciũ, tũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, na tũthiĩ o twatonya thĩinĩ wa ũndũ, tũkarutwo nĩ ũndũ, tũkohĩgio nĩ andũ, tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno mena andũ na gũkũ thĩ, kwĩna mathĩna maingĩ mena andũ gũkũ mũtũrĩre-inĩ, kwĩna mathĩna maingĩ mũno mena andũ thĩinĩ wa mawĩra, kwĩna mathĩna mũndũ ageragia gũkĩra tene, ageragia gwĩka atĩa, na ndonaga maũndũ makĩhoteka na makĩagĩrĩra. Rekei tũtonyatonye thĩinĩ wa kiugo tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ya kiugo kĩa ũmũthĩ, nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai endaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Inyuĩ mũtũmĩte ndũmĩrĩri cianyu, Ngai tũ aromwĩka wega. Kiugo nĩ kĩega, nĩ gĩa mũruta maũndũ maingĩ. Morning, morning Bishop. Ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete. Andũ amwe no magũtĩrie. Ngeithĩria nyina wa Reco kũrĩa Mũrang'a. Nyina wa Reco, geithĩka na Ngai tũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ wageithio nĩ wa Kabui kũrĩa Ngong'u. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Morning Bishop. Nilikuwa Kirinyaga, tulikuwa na ma, na Kirinyaga no kwega, kwĩna thayũ. No ranjĩra atĩ hena kazini yanyu ũrĩa mũtigĩte, na koguo Ngai tũ amũhe thayũ na Ngai tũ amũmĩrĩrie. Tabarĩra ya kiugo kĩa ũmũthĩ gũkũ kwa Njata TV, twamũhoera kũmĩrĩria maũndũ-inĩ mothe marohoteka nĩ tondũ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndĩrenda twambe tũhoe, andũ a Ngai, ngĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri ici ciĩ haha, nĩgetha tũhoe kũgĩa na ngoro ya Ngai, tũhoe kũgĩa na roho wa Ngai, tũhoe kũgĩa na ngoro teno ya Jusufu ĩno ĩteciragia ũru. Terekei tũhoe. Jehova Ngai, we ũtũraga tene na tene, mũthamaki mwega na mũigua tha, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ tũrakĩrĩria kwĩruta na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhe ngoro tene wahete Jusufu, Mwathani. Wamwĩguũragĩria, ũkamuonereria, ũkamũtungata, Jehova Ngai mũtũra muoyo, naguo ũru no wamũrigicagĩria. No nĩ atĩrĩrĩ, mũthamaki wa tha na wa thayũ, ũru ũyũ ndwagiririe gũgakinyanĩra ta ũrĩa wabangĩte. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Jehova, we watirire gĩtĩa kĩa Jusufu, tondũ nĩ ũtirĩte gĩtĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ kĩa ũthamaki. Jehova Ngai mũtũra muoyo, nĩ ũtirĩte gĩtĩa kĩa ũhotani, nĩ ũtirĩte gĩtĩa, Jehova Ngai, kĩa wega waku. Reke hinya waku ũrute wĩra na ũthamake, Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Ndĩrarathĩra o ũmwe mũciĩ, Jehova Ngai, amu gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ gĩtĩa kĩrĩa ũhandaga kĩrĩ ũteithio wa ĩyo ĩngĩ. Jehova Ngai, nĩ ndahoya wega waku na ũthamaki waku, Mwathani. Reke kĩo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa ngoro nyingĩ, Mwathani. Reke ũtũhe ngoro ta ya Jusufu, Mwathani, yarĩ ya kũnyiha, yarĩ ya kũhehenjeka, yarĩ ya gũkwĩrekereria. Tũkinyĩrĩrie ngoro ta ĩno, Mwathani. Ũru wothe tũhingĩre, tũrũgamĩrie, Jehova Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Kĩrathimo gĩkĩ gĩatũmĩte akĩrĩrĩria kũmenwo na gũthũrwo, no nĩ atĩ nĩ atũririe akwĩhokete, na ũgĩtũra wĩ mwĩhoko wake na ũgĩtũra wĩ mũmũtongoria. Ona ithuĩ tũtongorie, no tũgitĩre na ũtũmenyerere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Rathima tabarĩra ciothe ikũrũmĩrĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Rathima Njata FM, Njata Studio, Njata TV, Mwathani. Guothe kũrogĩa thayũ hamwe na mwĩroreri witũ. Wega waku, kiugo gĩaku kĩrotũkinyĩrĩra, kĩrotũhanda nginya bũrũri-inĩ witũ, kĩrotũhanda, kũrogĩa na thayũ na kũgĩa na ũhotani. Na weka ũguo, Jehova Ngai mũtũra muoyo, ngumo na ũgoci na gĩtũiro gũcokerera o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo tondũ twacokia ngatho, amen. Ngai twara ũkũrathima na Ngai twara ũgwĩka wega. We Ngũgĩ wĩ kũrĩa Marũrũi, Kĩnyanjui kũrĩa Marũrũi, message cianyu nĩ ndĩranyita. Ngai twara ũmũrathima mũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo na gũkinyĩrĩrwo nĩkĩo kĩromwĩkĩra hinya. Rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ, mathaa makwa nĩ matiratirũka na no gũkĩrĩria ngũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ, na tũgũcoka gũcemania na inyuĩ oro hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Ũgĩ nĩ Ũmenyo twĩna Bishop Warukemi. Na Ngai twamũrathime, amũrĩithie, amũgitĩre. Mũtigacenjie mũtambo, thiĩ na mbere kwĩrorera Njata TV, nĩ tondũ no tũrathiĩ na mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe. Niĩ ngetwo Bishop Paul Njoroge Kĩmani. Ũngĩenda twarani nawe kiugo kĩa Ngai, namba yakwa nĩ 072157 8887. Ngĩhoya rũĩ rũrĩa rwĩtagwo rwa kĩrathimo rũtherere rũikũrũkĩre ngoro-inĩ yaku, na nĩ tondũ wa kũiyũrĩra kwa wega waruo na kĩrathimo kĩaruo, rũgũthererie nginya harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Ngai amũrathime. Mũthenya mwega na wa thayũ. Wega wa Ngai.